Kwa ihinda rĩa ciumia ithatu rĩu, rori ĩno ĩrĩa nĩ mũhiano wa thibitarĩ ĩna magũrũ ĩkoretwo ĩgĩtuĩkania mathibitarĩ ma level 3 na level 4 kaunti-inĩ ya Nyeri. Itanya arĩ kũngania ithimi nyingĩ o ta ũrĩa kwahoteka kuma kũrĩ mũingĩ. Rĩrĩ kanca ya mũmero ĩthiĩte na mbere kũhatĩrĩria aikari a kaunti ĩno nĩ kũmenyeka kwayo arwaru macereirwo. Harĩ thikũ icio 21, andũ 500 nĩo marĩkĩtie gũthimwo, 50 gatagatĩ kao makĩonekana kanca ĩno. Marekwa kĩrĩa twĩtaga pre-screening nĩ kuona kana mũndũ ena thĩna ũcio kana ena thĩna ũngĩ, na harĩa tũkoretwo tũrona nĩ mena thĩna ũcio nĩ andũ ta gũkĩra andũ 100 arĩa twĩkĩte gĩthimi kĩrĩa tũreka haha. Gĩthimi kĩrĩa tũreka haha gĩtagwo endoscopy. Kũringana na arĩa maratwarithia na mbere mĩhang'o ĩno, ithimi ciratabanio harĩ mũndũ wothe ũkĩrĩtie mĩaka 18 no koretwo na ndariri irarigitĩrwo mĩrimũ ĩngĩ itekũhona makĩria njĩra-inĩ ya irio. Mũndũ koretwo na thĩna wa gũkoremwo nĩ kũmeria irio, nĩ akoretwo agĩkorora kwa ihinda inene, nĩ araigua ruo akĩmeria irio, nĩ athondeketwo H pylori ĩyo na ndĩrathira, nĩ atũrĩte na kĩrũngũrĩra, eyumĩrie thibitarĩ-inĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ na hao ya thirikari, kana nĩ dispensary, kana nĩ health center, kana nĩ level 4 kana level 5, atuĩke wa gũthũrimwo. Ukijulikana uko na kansa ya umeo kama umechelewa, inakuwa kama ile tunasema ni death sentence. Kwa hivyo inakuwa sio vyema ukae sana na ugonjwa huu. Mũingĩ wa Nyeri nĩ ũthingatĩtwo gwĩtĩkĩra gũthũrimagwo mahinda kwa mahinda itemi-inĩ rĩa kũng'ethanĩra na ndamathi ya mũrimũ wa kansa. Ndirĩ ndathimwo, no nĩ ngathiĩ gũthimwo, ngaroka tene mũno, thimwo ngorwo ndĩ wa mbere, nĩgetha kamweke kau ndingĩenda gũgate, tondũ ndanona kamweke kau korĩte na ngahota rĩngĩ kũbatara rĩngĩ ũtungata ũcio. Ndĩciria makĩria, tondũ rĩu okorwo nĩ akiuma gũkũ rĩ, ona akorwo ndũngĩmũigĩra igenyo ingĩ rĩ, atĩ no ũkorwo rĩ, tũrathiĩ twĩ sure, twĩ certain atĩ mũndũ ũcio rĩ arwarĩte hana na hana na hana, ti kũu kũngĩ tũrecira. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma thibitarĩ-inĩ wa Mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩta Kamau wa Mwangi.